ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro hwaine. Andu matanyihiri 15 nio marakuire mirurungano-ini ya muthenya wa ira riri magana mangi marahonia nguraro. Family ciaria marakuireire mirurungano-ini gukinyira kihoto kia endwa ao. Ojoria gukaya ni koro ni mamilioni ma besha hede ya mirurungano ya muthenya wa ira. So this is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was an unconstitutional attempt to change the regime of this republic. Borithi kuwa mirurungano ya ira irari na itanya ria kugarura thirikari. Twacokere ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithue muthenya uyu wa keri thutha wa mirurungano ya Gen Z iria maratabania muthenya wa ira kuri tariki 25 mweri wa gatandatu muthenya otoria mirurungano tayo yahanikire mwaka umwe muhituku. Muthenya wa umuthi nitukumenyithie maumirira ma mirurungano ya ira. Family itiganite igikaya ni endwa kugurario angi gukua hori biashara na tauni ni itiganite magithi na mbere na makaya mao na makaya macio mothe nitugukumenyithia uria maikaire. Gitago muriki wa mucoki umuthi turi hamwe na Trace wa Irimo ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko. Tukianjiriria ikuo iria ciumanite na mirurungano iria yatabanirwo muthenya wa ira tariki 25 mweri wa gatandatu irugameire 15 kana andu 15 nio makuite gukinya riu, na uhoro ni kuringana na gikundi kia Amnesty International kiria gikirite ndeto ino mukode. Kaunti-ini ya Nyeri afitha a borithi kana riboti kuma kuri commissioner yugite ati andu ana neo mekiritwo mukode gukorwo makuite kaunti-ini iyo ya Nyeri. Wangui wa Mwangi no atuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Rukungu rwa mirurungano ya muthenya wa Jumatano iria irathire nginyagia mathaini ma utuku mataoni-ini matiganite rukigwa thengia wa gukorwo matabanitio na muoroto wa gutetia ikuo cia andu ethi iria cionekire mirurungano-ini ya mwaka wa 2024 no rutigite na thutha ikuo makiria. Gukinya mathaini ma rucini rwa aramithi riboti cia ikuo cia andu matanyihire 15 nicio ciekiritwo mukode. More than 10 Kenyans were killed. Investigations are ongoing on the numbers and the circumstances. Mwena wa matugu kwite andu eri, Emari andu eri, Ongatarogai mundu umwe, Embakasi mundu umwe, Juja mundu umwe, Kikuyu mundu umwe, Moro mundu umwe, Olkalao mundu umwe, Nyeri Town mundu umwe, Udhaya umwe, Karatina andu eri na Ngara umwe. Tuliweza kuwa na majeruhi. Nini maafa ya watu 4 ambao wawili ni kule Karatina, mmoja kule Othaya na mmoja tuseme alikufia katika hospitali yetu ya hapa Nyeri akitibiwa. Gikundi gia gutetera ihoto kia Amnesty International kigiritanĩtie nyingĩ cia ikuo ici na maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩria mateta marĩa makoretwo magĩtũma rũhonge rwa borithi rumũrĩkwo kumana na kũhũthĩrĩra mũingĩ hinya mũkĩru. Makiria ma andu angi 700 nao ni matigitwo na nguraro itiganite, amwe magithie na mbere kurigitwo thibitari-ini ngurani guku bururi-ini, na wangi ni marigititwo na makarekererio mainuke. Ngiribotera Inoro TV ritu riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Egio ngoine riboti yo Julia tauni ya Nairobi nao marokeire maithori na kigiriko kurumirira bicere marokeire anduka ciao ithukangitio na makayo indo ciao na nginya kungi gugacino ahori biacara ya riu makiroteria kara thirikari ya kaunti hamwe na nginya thirikari nene makiuga ni magira hagikite mitaratara ya kugitira biacara ici kuona tiria mbere uruto uyu urahanika Abui wa Macharia ena riboti ro na njira ndikiro. Mathaa manini tu thutha wa mirurungano tauni-ini ya Nairobi, bica ĩno nĩ ĩtũngĩte onjoria arĩa marutagira wĩra wao tauni-ini, mirango ĩthũkangĩtio, indo ciao ikaiywo ona igathũkangio, na kũngĩona makora nduka ciao icinĩtwo. Nĩ ũndũ ũinamĩtie ngoro cia hũri biacara ingĩ, makĩria arĩa marutaga wĩra wa thimũ, ona macini cia laptop mĩbutĩti-inĩ ya Mfangano, OTC na Koja, kuona nĩkuo kũrahutirio na njĩra nene makĩria. Kuma kũrĩa igathiũrũrũka ũguo itigĩtwo na ndagĩka 10 icio nĩ ciratũra na kĩndũ 2-3 hours na koguo nduka igĩtuo mathaa merĩ matatũ rĩ nĩ kuona hena gathĩna tũramenya nĩkĩ kĩratũmĩra gũthiĩ ũguo. We thought everything will be normal, but now yesterday ndio walivunja wakaingia nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje, then zenye zilikuwa zinachomeka nje walirusha ndani ikawasha duka so tuko tu hivyo. Maugite aria matafanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ andũ marebangĩte wega na matirarĩ hamwe na rũrũngani. Tũtingiwa nĩ agency nĩ tondũ na andũ arĩa marakorwo makĩoneka nĩ andũ maroneka biũ marokĩte purpose yao marokĩte o gwĩka atĩ kũnũha na kũiya. Kũringana nao gĩkĩ kĩrario kĩũnũhu kuona indo iria matanahota kũiya maratigire macithũkangia, na tiga nduka icio no maratharĩkĩire nduka ingĩ nene ta supermarket ona mabengi. Ithuĩ twĩtaraia rĩ na andũ a biacara rĩ tũrorio kĩithuĩ ithuĩ tutinoka maandamano macio na koro tũrarĩ Nairobi ĩno ira matingĩrahotire gwĩka mĩtugo ĩno yothe mekĩte. Gũkorwo atongoria nenda-inĩ nĩ mambĩrĩirie kuorotana nĩ maratũmĩte nyanake ici, ahũri biacara ya marauga nĩ ũndũ ũramekĩra kĩeho na makĩria, kuona gatagatĩ ka mĩario ĩno gũtirĩ ũroka na kĩhonia ona kana njĩra cia kũmateithia gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Korwo wĩ hau na we wĩna TV urona nyumba wĩna thimũ yaku urona wĩna kĩndũ urona uramenya kabisa atĩ nĩ kũiyũraire. It shall not be well with you or your children. Matingĩhota gũkenera thigino ya ciana cia andũ arĩa angĩ. Ka investment mũndũ arekĩte na marũni na marĩa mangĩ ũkamũcokia zero, angĩona nĩ arwaru, angĩona maroka makaringĩka, mũndũ akora nduka yake nĩ bunje, no kũringĩka araringĩka. Kwari ũhoro ũrũ wa ma nĩ tũthiĩte hathara ĩmwe nene mũno na tũtiũĩ angĩitũ tũgacoka biacara-inĩ na njĩra ĩrĩkũ. Koguo na thirikari itũ ya Kenya nĩ wega mũno makĩria makorwo makĩgitĩra biacara citũ. Makirogota matigari ma biacara ciao, ahũri biacara aya marĩ na mwĩhoko thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gũkĩra netigĩrĩre ũndũ ta ũyũ ndũnecokera rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Egio Wambui na riboti yo. Family itiganĩte nacio nĩ ithiĩte na mbere gũcakaya thutha wa endwa ao gũkua mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira ya andũ ethia rika rĩa Gen Z. Family imwe nĩ ithiĩte gũkũrana mĩĩrĩ nyũmba-inĩ itiganĩte cia kũiga mĩĩrĩ. Family ici ciugĩte maita maingĩ andũ mentagia kĩhoto kĩrĩa gĩtakinyanagĩra. Rĩu makĩũria rũhonge rwa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA gũtabania ũthuthuria baranginyo wa maabitha arĩa matabanagia ngero ici makĩenda moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Amwe a maabitha aya matabanagia wĩra wao ta birigiceni o ta mũtugo. Maithira Duati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi kũrĩa mĩĩrĩ makĩria 500 ĩigĩtwo yarĩa maroragirwo mwena wa Pipeline, Rongai, Parklands, Kikuyu hamwe na tauni-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, family gũkinyaga ĩmwe kwa ĩmwe gũkũrana mĩĩrĩ yao thutha wa amwe ao kwaga andũ ao thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Ian Opango, mwanake wa mĩaka 17, aroragirwo mwena wa Rongai mathaa ma hwaĩ-inĩ thutha wa kũrathwo mũtwe na arakua hau na mageria ma gwethana nake thibitarĩ-inĩ itiganĩte ũtukũ wa mĩrũrũngano. Mwĩrĩ wake wonekete nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi. Jana alipigwa risasi kwa maandamano Rongai. Nikamwonyesha picha, akaniambia kijana hako ndio wanamutengele wanamuogesha.
Nikamwambia naweza kubaliwa kumuona, akaniambia sawa, acha akimaliza kumtengeleza utaenda kumuona. Nimeingia nikapata mtoto alipigwa risasi, iliingilia hapa na ikatokea na nyuma. Kevin Njau mwanake wa miaka 23 nake aroragirwo mwena wa Kikuyu kuria family yake ikinyire mochari-ini ino ya Nairobi mathaa ma miaraho gukũrana mwĩrĩ. I don't know what to say. Lakini what I want to say, I want justice for him because he was my everything. Like, I don't know what to say. Kaunti-ini ya Nyeri, Kenneth Oumorio tarari mirurungano-ini aracemanire na rithathi atararongoririo akinogora mwĩrĩ jimu-ini ngorofa-ini ya kana na arakuo hau rithathi iria irarekagĩrĩrio hatarĩ kĩharĩro ni maabitha a borithi makigeria kuingata arũrũngani. Alikuwa kwa gym. Sasa wakati wenye maaskari walikuwa narusha marisasi na ikaingia kwa hiyo nyumba ya gorofa ya juu na ikampata na hapo ndiye alifariki. Na kwa kaunti-ini ya Naikuru mwena wa Molo, murutwo mwe wa thukuru wa sekondari wa Njega Karume mwanake wa miaka 17 wa form 4 na kiararathirwo ari nduthi iguru rira rainukite rutha rwa gatagati wa tamu. Aruta uniform ri aracoka riu aragiuka maroya nduthi me nduthi iguru ri niho ndekigo ararathirwo uri ugicoka ugi ati ingi wara ici riu ria ici witu riu Ngai akimuteithie amuonekanire amuhe ugi matige gutumira rithathi to ni mekurina ciana ni kurina mekurina ciana ni matige gutumira rithathi ona hanini. Nayo family ya Brian Ndungu o mwanake wa miaka 17 uria uroragirwo mirurungano-ini mwena wa Karau kaunti-ini ya Nyandarua irauga iramenyire ndeto ya gikuo giake nenda-ini cia ukinyaniria kuria mbica ciake iranyagitio na kuria ararathitwo mutwe. Mwana wakwa ndari fujo araumite o marucini ni ahuraga mbica ni arahuraga kamera riu arathiite kiwira ni nyitire riboti ira utuku kwa hakikisho rucini gwatuika nima. Na Brian niwe urahurirwo rithathi arahurirwo rithathi iraumira mwena uyu jo tondu ni ndimuonire. Ona thingo cia magoti guku bururi-ini igikiragira kihoto gia family nyingi aya marori ati nari korori tariri maundu no makorwo na ngurani ya kuhanyukirio kihoto kia uthutha wa kurwo ni endwa ao. Ngiribotera Inooro TV nie njitagwo Waithera Duati wa Mwangi. Hegi Waithera ni riboti ndito na riboti ina kieha kiingi. Atongoria makanitha rungu rwa ngwatanĩro ya NCCK nao nĩ makomithitie maruru maria marathii na mbere kuoneka gũkũ bũrũri-inĩ makiuga nĩ kĩeha kuona bũrũri wa Kenya ũtuĩkĩte bũrũri wa gwathwo na gĩthũri na kuguoyohia mũingĩ. Maritio thutha wa ikuo na nguraro iria ironekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano gũkũ makĩũria atongoria angĩ a makanitha gũkorwo magitabania magongona ma mwanya kiumia tariki 29 kwarĩrĩria maũndũ maria andũ ethĩ makoretwo makĩhĩtũkĩra. Gathoni wa Njihia ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ngwatanĩro ya atongoria a kanitha ya NCCK niho ya ica ikuhĩ gũkũmithia hinya ũrĩa maabitha a borithi marahũthĩra rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Ningĩ no mokĩrĩire wongerereku wa mũtugo wa andũ kũnyitwo mĩgwate makiuga ũtongoria ũyũ wa kũguoyohia mũingĩ ndũrĩ na kĩguni. Andũ a Kenya matigakire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamegiĩ harĩa marahihinywo na no nginya marie nĩgetha mauge atĩ kũgĩa na mũtaratara wa gũcenjia ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere na tuge atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe Mũkenya kũrũrũngana rĩrĩa kĩhoto gĩake gĩtaratwarithio wega. Marauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ nĩ kĩrĩa kĩhinyĩrĩrĩku na thirikari ndĩroneka ĩrĩ na wendi wa gũcenjia mĩikarĩre ya andũ. Let us demand that the national and the county governments end the culture of wastage, the culture of corruption, and instead focus on growing cottage industries as drivers for our economy. Ciĩgiĩ tabarĩra cia ũkũria iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ thirikari, NCCK yugĩte citirĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ na mbeca iria irahũthĩrwo ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo tabarĩra-inĩ cia bata cia ũthii wa na mbere. Na nĩ tũrona atĩ gũkũ nĩ kũhe andũ arĩa makamaikĩria kura mbeca na nĩ tũĩ atĩ thirikari wĩra wake nĩ gwĩka mĩbango ya kũrehe mathomo, kũrehe maendeleo, ti kũheana mbeca ũguo iraheanwo ta ũrĩa mũndũ aikagĩria ngũkũ mbembe. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia.
Gigathoni ne riboti yo. Na watongoria mong'ethaniro ni moritie thirikari etige kuigiria uteti maundu-ini megie ugitiri wa bururi undu uria marauga uraiga bururi hatikaine ona makiria. Mutongoria ucio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na nginya Fred Matiang'i makinyiririe ati wanangiki uria uronekire hindi ya mirurungano uratafanirio ni nyanake cia kurihwo ni thirikari. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Makiaria mari thibitari-ini munene wa Kenyatta thutha wa kung'etia arwaru aria maragurarĩire mirurungano-ini. Atongoria a mung'ethaniro ni mokiriire utongoria wa Kenya Kwanza ni kiria maugite ni kuingiria uteti maundu-ini megie ugitiri wa muingi wa bururi. Don't politicize security matters. That when it comes to security, let everything be done professionally and openly in the manner in which it ought to be done. Because this cutting of corners, sometimes when something happens, we always draw in politics, blame others and so on and so forth. And then tomorrow, we behave as if nothing happened. Maugite ni giconoko kuona muthi uria urabatie gukorwo uri wa gutia aria makwiriire mirurungano-ini ya mwaka muhituku ugarurukite na mioyo ingi ikora. Murigo uria maugite ubatie gukuithio thirikari tondu ni uigiririki wayo kugitira a Kenya hindi iria marakinyaniria kihoto gia gigatiba gia kururungana. Na vijana wengi hawakuwa na silaha, ni wazi. Sisi wengine tulikuwa kule tukafanya maandamano, hatukuwa na silaha, tulikuwa twabeba tu bendera. And for William Ruto's government to make more families mourn again, to shed more blood on a day of commemoration, to us this is adding insult to injury. All they were supposed to do was to facilitate the commemoration. Ni mokiriire mutugo wa kurihwo kwa nyanake kwihithania mirurungano-ini gutabania waganu na kugera arurungani ngero. Makiugo uyu ni mubango wa thirikari o iria iracoka kwerekeria kiara atongoria a mung'ethaniro. And these are state sponsored, that you know where the money is coming from. When you introduce the politics of goonism, it's like riding the back of a tiger. No one is in control of those goons. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata wote. Yeah, if you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story? I would like him to send, the way he sent Murkomen to go and look at the shops in CBD. Let him come and see the kids who have got wounds, who have been shot, who are in bed in this place. Andu matanyihiire 15 nio mekiritwo mukonde gukua mirurungano-ini iria ratabanirio muthi wetatu na angi kiheri magatigwo na nguraro. Riri magana ma andu marathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini umunene wa Kenyatta na thibitari-ini nyingi. Thirikari irathio na mbere guthingatwo itigirire kihoto kia aya magurarite ona aria moritwo ni andu ao ni giakinyanirio. Gerifotera Inoro TV de kaunti-ini ya Nairobi thibitari-ini wa Kenyatta geto Wangari Maria wa Muigana. Thank you Wangari na riboti ino. Nio riboti iria tuguikirie nayo. Ndugathenge mitambo-ini nituracokereria na riboti makiria tugucorere mbica ya uria maundu maikaire thutha wa mirurungano ya muthenya wa ira. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tika bakagara tigo thoni cio hekare ngima na saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kabagara.
Honorable Njoroge Kuroria mũmbunge wa Gatundu North nĩ aramenyithia andũ ake kuongerereka kwa bursaries na atĩ akarekereria ceki cia milioni 60 gatano gaka mweri 27 ka mwangi ofisi ya MP thaa 4 cia rũcinĩ na iheanĩtwo ta ũũ. Arutwo othe a secondary ciothe cia day maraheirwo ciringi 5,000 o mũrutwo. Arutwo othe a secondary cia boarding maraheirwo ciringi 7,000 o mũrutwo. Arutwo othe a colleges na university maraheirwo ciringi 8,000 o mũrutwo. Arutwo arĩa special maraheirwo ciringi 15,000 o mũrutwo. Na kũu nĩkuo gwĩtagwo Kuroria. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jumamothi na tariki 28 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Kanitha ni kindu kinyitithanitio thiini wa mutu omwe witagwo Kristo. Kanitha ti nyumba yo muthiaga kuu ni ihoero muthiaga andu mwitikitie witukio omwe. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuharĩria gũka gwake kwa muhonokia Jesu Kristo. Ithuĩ mahiga me muoyo tondu nake niwe ihiga riria ri muoyo niwe the Rock of Ages. Ni Jumamothi ya tariki 28 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini. Ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate. Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumerie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Itacokereria tuthi na mbere na gukumenyithia maria tukumathiire. Thirikari yugite mururungano wa tariki 25 wa Gen Z ndurari wa thayo indi urabangitwo na gwakiririo ni ateti aria mari na itanya ria kugarura thirikari. Munini wa President Professor Kithure Kindiki, Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen maugite munene wa borithi na nginya ruhonge rwa DCI ni maratabania uthuthuria niguo guikia ngono aria mararihite arurungani niguo mathukangie indo cia muingi. Macio Wadia wa Muriithi ni wahariirie riboti ino. Ona urugari wa mururungano wa Gen Z uri urari kiririkano kia mwaka umwe kuma aruna ao morago tariki 25 mwaka mubituku utaborete. Thirikari ni yumiritie na kuga mururungano ucio utirari wa thayo indi urabangitwo ni gikundi kia ateti aria mari na itanya ria kugarura thirikari. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was an unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. I want to confirm that what happened in Kenya yesterday was the most violent
and the most anarchist day that we've ever had since the 2007 post-election violence. Atongoria thirikari-inĩ makimenereria mũrũrũngano ũyũ maugĩte andũ 10 nĩ marathĩtwo mũrũrũngano-inĩ ũcio na angĩ 400 makaurara ũru gatagatĩ-inĩ kao arĩ maobitha a borithi ĩndĩ nĩ moĩ kanitha na mabarothi matingĩmenereria gĩko kĩu amu matirecirĩria bũrũri maũndũ mega. Mahakama zimechomwa, uchukuzi umetatizwa. Na kwa hivyo tunauliza wenzetu wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Is this a scenario which a section of church and foreign diplomats wanted uncontrolled? Thirikari yugite itanya ria arũrũngani aya ritirari gutetera iboto ciao ende kuthukangia indo na cikaro cia thirikari ta bunge na thingira wa iregi o ũndũ ũmwe na kũiya matharaita ceceni-inĩ cia borithi nĩguo kuonania thirikari ndĩraruta wĩra. Beneath the banner of democratic rights, we witnessed a well-orchestrated campaign of political violence. What happened was not spontaneous. It was not random. It was deliberate, it was coordinated, it was funded, and it was premeditated and politically instigated. All the people who were responsible to inciting and organizing the chaos and mayhem had a target bigger than what was stated to be the target for yesterday's events. We will do whatever it takes to make sure that we don't return there again. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari yugĩte ndĩrĩ na mũbango wa kũrĩba arĩa marairwo na kũthũkangĩrio biathara Nairobi na taũni ingĩ. Thirikari ĩtĩtĩrithĩtie atĩ mũrũrũngano wa Gen Z ũrakĩrĩirio nĩ ikundi cia ũteti na ateti arĩa marenda kwĩguna o ene ĩkiuga ũthuthuria nĩ wambĩtie gũtabanio nĩguo kũmenya arĩa mararĩ thutha wa mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Giuma senelifotio kuma Nairobi tugutware kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũrũrũngano wa Gen Z mwena wa Karau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũracũngĩrĩirie hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa ngari na nginya nyũmba cia thirikari nene o hamwe na thirikari cia kaunti kana ya kaunti ya Nyandarua gũcinwo. Ngari 26 cia thirikari ya kaunti, 9 cia thirikari nene o hamwe na ofici cia bata iria nĩ hamwe na thito ya ũira ya ceceni ya borithi ya Karau nĩ iracinirwo. Simon Gure nĩ aratarĩria. Mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Olkalau ũragarũrũkire na kũgĩa ngũĩ thutha wa ũmwe wao kũrathwo na arakua na hau arũrũngani maranjĩrĩria gũcina wabici cia thirikari o hamwe na ngari. Gwathererũka ũmũthĩ aruti wĩra a thirikari matũngirwo nĩ kĩmako kumana na ngero ĩrĩa ĩragerirwo. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akiuga nĩ mathiĩte hathara nene na ĩrĩa augĩte nĩ macoketie na thutha handũ hanene. Haha mũrona ũguo ngari ta 26 nĩ hĩu mũthenya wa ira. Twĩna ngari ĩrĩa ĩtahagĩra ciana citũ cia secondary maĩ Utabuza. Twĩna ngari ĩrĩa ĩkuaga bataraitha yoka ya subsidy nĩgetha tũtwarĩrie arĩmi aitũ hakuhĩ matige gũthĩnĩka magĩũka gũkũ kũnene Olkalau. Ngari ya ngirigaca ĩraheirĩra nĩ ngari njerũ. Twĩna ngari tũragũrĩte Skiproda ya gũkua gĩko. Haha ngari ĩyo nĩ hĩu. Pickup iria tũrakoretwo twagũra ngari njerũ na ingĩrarĩ hau cia hau mbere ngari icio nĩ irahĩire. Ũguo nĩ kuuga Nyandarua nĩ twacokio thutha ikinya inene mũno. Augĩte kũringana na mũtabanĩria wa ngero ĩyo kũronekana nĩ kũrarĩ na andũ matarĩ a Nyandarua mararehetwo kũu na ũguo akoria honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra ageri ngero ĩyo nĩ maikio ngono. Andũ acio ti a gũkũ, andũ acio marĩ na mũbango wa gũtũnina na gũcokia na thutha na no tũrarora tũkona nĩ ũrathiĩ gũkora wabici ĩngĩ hau ndĩhĩte. Andũ angĩ ona makorwo mena thĩna mũno na andũ a Karau kwao ti kũhutie. Ũguo tũrorerwo ndetũ ndĩgakorwo na siasa thĩiniĩ na ndĩgakorwo nĩ hathara ĩrenda gũcũngĩrĩrio andũ a Nyandarua ĩtagĩ gũkorwo ĩyo.
Munini wa komishona wa Nyandarua ya gatagati Michael Ololtua augite ngari na wabici cia thirikari nene nĩ ciracinirwo na akeranĩra atĩ ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie. Sisi kama idara ya security tunasema tutaanza uchunguzi, imeanza na tutafuata hadi tupate wale watu ambao wako na nia nyingine ambayo sio peaceful demonstration, na uchunguzi umeanza. Kwa hivyo tunaomba tu utulivu na watu wakae na amani. Muigana wa ngari 26 cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua nicio cirarĩkirie kwanangwo muthenya wa ira. Gavana wa kaunti no Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha akĩũria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ cieka ũthuthuria Baranginyo. Ngĩribotera Inoro TV kuma Olkalau, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Muno Ngure nĩ riboti ũtũgũtware kũrĩa mwena wa Thika kũrĩa ceceni ya borithi ya Makongeni iratharĩkĩirwo ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano na ngari igĩrĩ cia borithi iracinwo nĩ ekinaĩ. Oho njoria a mwena ũcio wa Thika no hathara ya mamirioni ma mbeca maratara thutha wa biacara ciao gũtharĩkĩrwo nĩ mbatũni cia ekinaĩ iria iroire kanya ka mĩrũrũngano ya Gen Z gũtabania ũici ũcio. Monica Njoki wa Njeri nĩ aratarĩria. Ceceni ya borithi ya Makongeni nĩ ratharĩkĩirwo muthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, na makĩria ma borithi 30 nĩ maragĩire na nguraro cia mwĩrĩ makĩgeria kũrũa na mbatoni cia ekinaĩ arĩa thutha ũcio marakorirwo magĩcina ngari ici igĩrĩ cia borithi. Aikari a Thika nĩ mamenereire ciĩko cia mbatoni cia nyanake iria irathũkirie biacara ciao na kũmatigana hathara ĩtangĩtarĩka, na thutha ũcio marethara na indo cia mamirioni ma mbeca. Twendagia mattress, twendagia gas, twendagia iratũ, indo ciothe na nguo, na mifuto na nguo, na indo ciothe nĩ makuĩte. Hathara nene mũno. Kuma milioni 5 matinatigia. Maũndũ maya mathiĩ ũguo nĩ megũthũkia mũno. Tondũ maiga nĩ maandamano nene ici. Ogo maria na Gen Z maiguane, kana rĩu andũ meterere ona Gen Z ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ. Matigana na maandamano rĩngĩ. Moe kura. Ogo nĩ tũtarĩ mwega rĩ, makamũingata gĩthurano-inĩ. Na kura. No maandamano ti mega. Nĩ ngũria thirikari marugamie piũ. Aruti a wĩra nĩ mareganĩte na gĩko gĩkĩ na kuga atĩ nĩ ũndũ ũrongerera cumbĩ kĩronda-inĩ kĩa arũrũngani arĩa mararũrũnganaga na thayũ ta kĩririkano kĩa arĩa mahurũkire mwaka mũhĩtũku. No handũ haha maandamano mathiraga mathaa ma thinacara kũingĩ nĩguo tũĩ. Mũndũ ũyũ ũracoka gũkatha mweri nĩ kwandamana kweri. Haha no hoye thirikari na kũhũthũkĩra borithi citũ na vitengo cia security. Mũndũ ũcio roka na nduma kwandamana rĩ, mũndũ ũcio ti mwandamani kana ti mũrũrũngani ta arĩa mauma kuo mũthenya. Na andũ acio maroka magetukania na andũ arĩa makũrũrũnganaga na thayũ, magoka magetukania nao. Ithuĩ twaumĩra arĩa twainũka twatiga biacara citũ twahinga, magoka ũtukũ kũiya. Rĩu hau niĩ no nyende rũhonge rwa ũgitĩri ruoe mwerekera na njĩra njega mũno, tondũ mũndũ wothe ũroka na nduma thaa ĩmwe gũka kũrũrũngana, ũcio ti mũrũrũngani, ũcio nĩ mũici. Kuma hau no njuge atĩrĩrĩ, thirikari yoe wĩra ũrĩa wĩ wayo. Hamwe na ũthũkia wa biacara, riboti cironania atĩ anake erĩ nĩ mararathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, ũmwe ararĩ wa Juja na ũcio ũngĩ ararĩ wa Makongeni, na rũhonge rwa ũgitĩri rũtirĩ rũrakũrana gĩtũmi kĩa anake aya kũrathwo. Wonjoria mwena wa Nyeri onaguo nĩ ũrahutirio na njĩra nene, amu supermarket na bengi nĩ iratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Monica nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira nĩ ĩratigire hathara nene thutha wa imaramari kũingĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo. Wabici nyingĩ cia thirikari hamwe na nginya biacara ikĩbunjwo na kũiywo mwena wa Molo. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Joel Kimani wa Njũgũna nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa kũrahanaga. Thutha wa nditimũrano nene gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi ĩrĩa ĩratindire mũthenya wa ira mwena wa Moro, mbeũ njĩthĩ maracokire kũhithũkĩra wabici cia kaunti harĩa marathũkangirie indo cia makiri ma mbeca, na thutha ũcio maramundia mwaki ngari 5 hamwe nayo arĩ athima mwaki ya Moro. Tukire ira mũthenya wa maandamano kwĩna andũ marokire gũkũ maracina ngari ciothe, maracina nginya ngari ya mwaki, maracina ngari ya kuwa takataka,
maracina nginya ngari cia revenue, marathukia wabici cia municipality, cia ward admin na cia sub county administrator. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtigĩte motungata ma thirikari ya kaunti ya Naikuru marũgamĩte mwena wa Moro thutha wa wabici hamwe na maratathi ma bata gũthũkangio. Ũmũthĩ na rũciũ services iraheanwo haha nĩ kwamba gũsuspendwo temporarily as we seek an alternative space harĩa andũ magũthiĩ kũrutĩra wĩra. Tũgũtũma lori nĩgetha yũketeithie tondũ itinga rĩu rĩracinirwo rĩa Moro nĩrĩo rĩrateithagia andũ a Kuresoi South, Kuresoi North na Moro sub county ũhoro wa kũrogota gĩko thoko na mataũni maitũ. Ũguo noguo tũkwenda kuga na tũhoya andũ a Moro makorwo na umĩrĩria na tumere thirikari hamwe nao tukumateithĩrĩria harĩa tũkũhota. Arũrũngani acio maracokire kũhithũkĩra nduka ĩmwe ya supermarket taũni-inĩ ya Moro harĩa maratharĩkĩire mwene na gũcoka kũiya indo cia mũigana ũtoĩkaine. Maroka maramomora mũrango, marahũra na mahiga, marahũra ndirica ciothe cia nduka na marahota kũingĩra. Na mangora thĩinĩ ndĩrauma na marahũra mũno. Na arabu na kijana yakwa ararĩ haha nja na maramuhũrwo nake. Mũigana wa hathara ĩrĩa ndĩratara nĩ ta mirioni 3 na indo iria maraiyire nĩ indo cia electronics ciothe nĩ marakuire. Indo nyingĩ cia utensil nĩ marakuire na indo cia nduka, indo cia kũrĩa. Ũngĩrora ũrĩa maandamano macio mararĩ andũ maratũmĩtwo na nja na nĩ tũracoka kũigua atĩ kũrĩ andũ mararĩagwo ciringi 500 na andũ arĩa mararĩhaga 500 nĩ atongoria. No twende thirikari itũ DCI make sure atĩ andũ acio nĩ manyitwo. Mambo ya kuvunja duka kama iko hapa nyuma na mabuchari za watu na maduka za watu, hiyo si tabia ya Molo. Na mimi ninaomba enough is enough. Watu wafanye maandamano na amani lakini waachane na mali ya watu. Mirurungano iria irambĩtie iria thayo iracokire kuingĩrĩrwo nĩ nyanake iria iratharĩkĩire wobici cia county na gũthũkangia indo hamwe na gũcina ngari iria irarĩ gũkũ. Rĩu motungata ma county gũkũ Moro makĩrũgama kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro county-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Gimono Kimani nĩ riboti ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũkwamba tũikĩri nayo gũkinya hau tũkinyĩte. Tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ no nĩ twacokereria twĩna riboti makĩria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Raja, nĩwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmegũthondekerwo bei. O broti, 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ, kamwe. Na warĩkia kũrĩha, magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7.
atiriri we Jerusalem arahuka usagarare nigukoro utheri wa gugutherera ni mukinyu thine kaiyura nduma nowe riri wa Jehova ni ugagusagararira ni maundu maingi muno matugiragiriria kuhoya na hindi ria twotiga kuhoya naguo wendo wa Ngai ukaga kuhinga thiini wa miturire itu. Tafarira ya uma wa mandiko iria urehagirwo ni Bishop Sia wa Hato mari na Muna Jomo mzungu riu iri gukinyagira o muthenya wa Saturday kwambiriria thinasara nginya thaa 1 cia rucini. Wendo wa Ngai ti uture na thina ata. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salati. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tafarira-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. Ucio angiura maitho ni undu wa ethano rimwe muki ucio wa optic nerve ni waga gucoka kawaida. Ndendaga maundu ta maya were uni akurakara ndendaga maundu ta macio makihanika ndirai no ucio tho ya gikeno kia Mrs. Sha nikiwe ngwendaga undeithie guthi kumwetha guteithie ni ate guteithie reke ngwire we uguthi maternity umuthi uciare mwana hanini na kiama. Etashakali tugotware kule iharo-ini kuria mutangari Faith Kipyegon uria nyitirire rekodi ya thi ihenya-ini ria mairo 1 aratanya gukorwo akifuja kana akihuthira thi wa ndagika 4 gukorwo agitengera mairo 1 utuko wa umuthi kule bururi-ini wa Faranja ihenya riria riretwo Breaking 4. Kipyegon aigire rekodi ya ndagika 4 na sekondi 7.6 mwaka wa 2023 mahenya-ini ma Diamond League mwena wa Monaco. Arafatara kweheria sekondi icio 7.6 ihenya-ini ria umuthi utuko niguo andikithia history ta muiritu wa mbere gutengera mairo 1 na ihinda ria ndagika 4 ihenya-ini riri ria rirugamiriirwo ni kambuni ya Nike. Kipyegon egukorwo ari wika thiini wa ihenya riu agiteithiririo ni Pesetas mairo 1 eiganaine na guthiururuka kiharo maita 4 na wongerere mita 9. The pace lights will tell us how they're going. They're looking for a pretty swift 2.4 or thereabouts through 800 meters, but just 3-4 years ago. Tugucokie guku bururi-ini kuria mutengeri Mary Moraa gitengerera ruhonge rwa borithi cia bururi no hotanire ihenya ria mita 800 umuthi kiharo-ini kia Ulinzi Complex mashindano-ini ma kiama kia Athletics Kenya ma kimabũrũri. Njoriono ya mahenya ma Commonwealth ihuthirire muigana wa ndagika 2 na sekondi 10.62 na kuiga thi Judy Kemunto uria urikirie ari wa keri rungu rwa ndagika 2 na sekondi 10.93 nake Maureen Chepkirui aiganira na namba 3. Umenyeru wa Moraa ninge nikorirwo ukihuthika ihenya-ini ria relay ya mutukanio wa airetu na arume. Ihenya-ini ria mita 5,000 njorua wa nuthu marathon ya Istanbul Alex Matata niwe hotanire. Mbia mwaka na this one is my PB. So mbio kwangu ilikuwa rahisi lakini si sana juu nilikuwa naona kama mbio itaanza wakati kulikuwa na ile mfufua kidogo. Hiyo ndio ilikuwa furaha yangu juu mimi ngambo nimekuwa na kimbia kama kunanyesha. Ndeka 19 nicio itigarite nigetha thaa 2 ikinya na hau niho tukinya muthia mohoro maitu ma inoro hwaine mangĩ kumamũkĩra wona cihanda thaa 3 na igĩkuhĩrĩria gũkinya thaa 3 nĩrĩo tũratanya Faith Kipyegon gũkorwo akĩgeria kũbunja rekodi ya gũteng'era mairo 1
na ihinda rĩa thĩ wa ndagĩka 4 tũgũkũmenyithia ũrĩa ihenya rĩu rĩgũkorwo rĩikaire. Tũcemanie ithaa rĩu tũgũkorwo hamwe na Tracy Wairimo arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tũcemanie.